Kanitha-inĩ wa Catholic wa Gaitega nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mitha ya mwanya rĩtabanĩirio magĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonia Mugera. Joseph Mugera aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ no ĩndĩ akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kũhinga na njĩra yake ya kĩoro kĩnene, ũndũ ũrĩa watũmire atũrwo marima merĩ nda-inĩ yake harĩa kĩoro kĩu kĩaumagĩra. Mami wao hamwe na arutani ake matũraga mohaga Mugera cienyũ cia nguo amu kĩoro gĩake gĩaikaraga gĩkiumaga amu ndangĩahotire gũthiĩ kĩoro ta andũ arĩa angĩ. Nĩ thĩna wacũngĩrĩirie we na mamu wao kũhĩtũkĩra moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Nĩndageretie njĩra nyingĩ mũno ngĩgakinya haha ndĩ ũmũthĩ. Nĩndathiĩte kũrĩ anene ona ndaigĩte korwo no hote gũkinyĩra Uhuru nĩingĩathiĩte gwake nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa Mugera arĩ naguo. Ndionaga wĩ thĩna mũnene no ningĩ warĩ mũnene kũringana na mahinda marĩa ũratĩkire. No thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka makaya ma kamwana gaka andũ a wendi mwega makĩyumĩria na njĩra nene hamwe na gĩkundi gĩkĩ gĩa Stormer World kĩa andũ arĩa matũrĩte na thĩna ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ na makĩhe Mugera tũmĩhuko 1000 tũrĩa arĩohagwo handũ ha kuohagwo itangari. Nĩnjuge nĩ ngatho tondũ kuma rĩrĩa Inooro rĩingĩrĩire na rĩrĩa maiguire makaya makwa matwarĩrwo nĩ mwarimũ nĩmoire ũndũ ũcio na ihenya mũno na ngĩtuĩka wa gũteithĩka na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ. Koguo no njokerie Inooro ngatho mũno nĩ tondũ wa kwamũkĩra mateta makwa na kũmaiyũkia. Through the Inooro team kũrĩ andũ matũmire mbeca ciao nyingĩ mũno na arĩa angĩ matahotire gũtũma mbeca nĩ maheanire mahoya. Na kuona thĩna ũrĩa karwarĩte no ũhonwo, Mugera nĩ atwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa athĩnjirwo maita 3 na thĩna wothe ũgĩthira. The process ya admission kuma July 26 nginya mũthenya wa mũico akĩandagwo to surgeries arĩo Kenyatta na thaa ici ũguo Mugera is back to normal again ta ciana iria ingĩ. Rĩu Mugera nĩahonete, rĩu tũramũha itambaya nĩahonire na njĩra yake ya kĩoro ĩgĩcoka normal na athondekwo nĩ acokire akiuma thibitarĩ na agĩũka tũkĩhinga cukuru. Mugera nĩekire kĩgeranio na akĩhĩtũka wega mũno arĩ na over 400 marks mwana ũratũraga. Rĩu Mugera nĩ arĩkĩtie kuma Kenyatta na agacoka thukuru na akambĩrĩria ũtũro mwerũ kuona thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩu nĩ mũthiru. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũmenwo, kũnyararwo na gũthutũkanio nĩ ũndũ wa ndwari ĩrĩa ararĩ nayo, rĩu Mugera nĩ arĩkĩtie kũhona na aratwarithia ũtũro na mbere o ta ciana iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaitega Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.